gatambaya watwarire ku? Nũĩ nĩwe wathũkirie irĩkanĩro? Kwenda twarie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua 2 kwambĩrĩria mũhari wa 18. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ merirwo nĩ Joshua mathiĩ magathigane bũrũri wĩho. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire itũũra rĩu, makĩingĩra kwa mũndũ wĩtagwo Rahabu, mũtumia warĩ mũmaraya. Makĩgĩa kĩrĩkanĩro nake, tondũ nĩ amahonokeirie ndirica-inĩ. Nao makĩmwĩra ciugo ici, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgoka kũng'aũrania itũũra rĩrĩ, gatambaya gaka gatune twagũtigĩra, ũgakoherera ndirica-inĩ ĩno watumĩria, nĩgetha tũgoka gũkũhonokia na tũkamenya nyũmba ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Nĩ ũririkanaga ũrĩa mweranire na Ngai? Nĩ ũririkanaga kĩrĩko kĩrĩa mwarĩire na Ngai? Tokorwo we nĩ wohorire gatambaya karĩa watigĩirwo, ningĩ gatirica no karĩa werirwo woherere gatambaya, aingĩ aitũ nĩ twacenjirie ndirica iria ciarĩ na kĩrĩkanĩro. Nĩ gatambaya gatune karĩ na kĩrĩkanĩro na andũ aya mathiĩte gũthigana, atĩ mangĩgakora kohereirwo ndirica-inĩ, nĩ makahonokia Rahabu na mũndũ wothe ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ ndirica wacenjirie ĩ? Kana nĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ na kĩrĩkanĩro? Kana nĩ gatambaya wacenjirie? Amwe aitũ mohereire gatambaya karĩa gatarĩko, kerĩtwo nĩ gatune, na rĩu nĩ ka buraki karoneka, nĩ ka yerũ karoneka, kau gatirĩ na kĩrĩkanĩro. Nĩ tondũ gatambaya ti gatambaya. Ndirica ti ndirica ciothe ciarĩ na kĩrĩkanĩro. Nĩ ndirica ĩrĩa yarĩ rũthingo-inĩ na nĩ ĩrĩa yarĩ gakona-inĩ, ĩrĩa andũ aya maumĩirio, nĩyo yarĩ na kĩrĩkanĩro. Kwaya gũkorwo wahereire ndirica-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtarĩ na kĩrĩkanĩro, nĩkĩo maũndũ maku mathũkĩte. Nĩ tondũ ũrĩa warĩ agũteithie, harĩa okaga kũrora, tiho akorire gatambaya. Ngai wa mwaro tũteithia, nĩwe wohorire gatambaya. Nũ werire nĩ ũrĩ na kĩrĩkanĩro na gatirica kau? Nũ werire nĩ ũrĩ na kĩrĩkanĩro na gatambaya kau? Akĩoherera tako, agĩconfuse mũndũ ũrĩa wokaga gũgũteithũra. Nĩ tondũ no Rahabu amenyete maana ya gatambaya gatune ndirica-inĩ. Ĩkorwo Rahabu nĩ erire mũndũ ũngĩ na akĩoherere gatambaya kangĩ kahana oro ta kau gake, nũ ũngĩahonokirio? Na andũ acio nĩ mangĩarigirwo kwa Rahabu nĩ kũ? Na twamĩrĩa nyũmba ĩno ĩna kĩrĩkanĩro na ĩno ĩngĩ ĩna kĩrĩkanĩro kwa Rahabu nĩ kũ? Nũ ũngĩahonokirie Rahabu? Nĩwe weranĩire gatambaya gaku. Kĩrathimo gĩaku gĩgĩcenjanio, kĩrathimo gĩaku gĩkĩgarũrũka. Ngai arogũteithia. Tiga gũtinda ũkiuga wĩ mũroge. Tiga gũtinda ũkiuga nĩ warumirwo. Tiga gũtinda ũkiuga nĩ wathiĩrĩirwo. Wee nĩwe weranĩire gatambaya gaku. Wee nĩwe weranĩire gatirica gaku ga kĩrĩkanĩro. Wee nĩwe weĩkire ũguo. Wee nĩwe mwene waugire maũndũ maku ma thiri marĩa mwarĩkanĩire na Ngai. Ngai arokũiguĩra tha. Nĩwe wathamire nyũmba ĩrĩa yarĩ na kĩrĩkanĩro. Korwo Rahabu nĩ athamire nyũmba ĩyo, athiĩ nyũmba ĩngĩ oherere gatambaya, no angĩathirire. Nĩ tondũ nyũmba ĩyo nĩyo yarĩ na kĩrĩkanĩro, na gatirica gakona-inĩ nĩko karĩ na kĩrĩkanĩro. Wathamire nyũmba ĩyo ũgĩthiĩ kũ? Wathamire kĩũndũ-inĩ kĩu ũgĩthiĩ kũ? Harĩa Ngai akwĩrire ũmweterere nĩho ũtũraga? Harĩa Ngai akwĩrire ũkirĩrĩrie nĩho ũtũraga? Kana wonire nĩ aikara ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ? Gatambaya ũgĩthiĩ kuoherera kũndũ kũngĩ, kũu gũtirĩ na kĩrĩkanĩro. Ona ũngĩtũra ũrutaga mĩhothi na icunjĩ, kũu gũtirĩ kĩndũ ũkonera, tondũ nĩ waumire nyũmba ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa mwarĩire na Ngai mwĩhĩtwa atĩ ũmweterere hau na nĩ egũka. Wagire wĩra nĩ tondũ kaũndũ karĩa werĩtwo wĩke nĩ Ngai tiko wekire. Nĩ wacenjanirie gatambaya. Arĩa angĩ makĩaga wĩra na we ndwarĩ wa kwaga wĩra, ũkĩaga hamwe nao. Nĩ tondũ we nĩ wacenjanirie mĩhĩtwa yaku na Ngai. Ũrwaraga tondũ nĩ wacenjanirie mĩhĩtwa yaku na Ngai. Nĩ tondũ andũ arĩa macainĩirwo kũrwara we ndwarĩ wa kũrwaraga. No nĩ tondũ wa kuohora gatambaya, nĩkĩo mathĩna maku mathiaga. Nĩ tondũ wa gũcenjania gatambaya. Ngai wa mwaro gũteithia. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Joshua 2 na mũhari wa 18, atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgoka bũrũri ũyũ, nĩ ũkoherera rũrigi rũrũ
rutune dirisha-ini iria watwagarariria na ukongania athoguo na nyukwa na ariu athoguo ona andu othe aria maturaga gwa thoguo umarehe guku gwa kunyumba kirikaniro kiari kiu ati hindiria tuguka kunina itura riri tukaroraga tamba ya gatune ni kirikaniro kiriku mwarire na ngai na riu tikio turagia ni gatamba ya kariku watigeirwo watigeirwo gatune na riu oherire kairu watigeirwo kayeru na riu oherire kahwaiti na tiko kena kirikaniro andu aria makira rahabu hindiria tuguka kuninana ukoherera gatamba ya gaka gatune dirisha-ini nigetha tumenye hari ori na to dirisha ciothe nino watwagarariria ngai akwirite wiki atia ngai akwirite umweterere nginyari ngai akwirite ukirereria nginyari ngai akwirite atia uguo wehereire wega wa ngai ugika uria ngai atakwirite Rahabu ni arumirie one mumaraya Rahabu ni aturirie kirikaniro one mumaraya status cia Rahabu ni tondu wa kumenyerera kirikaniro iti atindanirirwo na ciati ni mumaraya no ni ciahonokirie andu ao na ikihonokia kiria giothe kiari thiini wa nyumba yake ni tondu wa kurumia mihitwa na irikaniro ati okoherera gatamba ya gatune thiini wa dirisha githoma muhari wa 20 irauga atiriri no riri ungigatu no riri ungitumura warie uhoro witu uyu twinaguo gukuri ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũru ũkoniĩ mwĩhĩtwa waku ũrĩa twakwĩhĩtithia atĩ ũngĩtumũka wĩre andũ ũhoro wa thiri yaku na ngai ngai ndagacokererwo nĩ ũndũ ona ũmwe tiga kugaga ngai nĩ aikarire mũno nĩwe weherire raini ĩrĩa mweranĩte tiga kuga ngai ndaiguaga mahoya maku nĩwe weherire nĩwe watumũrire kanua nĩwe wacenjanirie gatambaya tiga kuga ngai nĩ aikarĩte mũno atakũiguĩte nĩwe wekire ũguo ĩra ngai agũcokie magomano-inĩ ĩra ngai akuonie gatirica karĩa mwarĩkanĩire ĩra ngai akuonie gatambaya karĩa mwarĩkanĩire nĩ tondũ rĩu ona ndũĩ kũrĩa gathire Rahabu akĩrwo ũngĩgeria ũtumũke ũhoro ũyũ tũtigacokererwo ithuĩ we nĩwe ũgakorwo thĩna-inĩ wĩ thĩna-inĩ tondũ nĩ waumire magomano-inĩ wĩ thĩna-inĩ tondũ nĩ wohorire gatambaya nĩ wohereire kangĩ gatarĩ karĩa mwarĩkanĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kuma maandĩko maraiga atĩrĩrĩ aha atĩ agĩcoka nake akiuga atĩrĩ ota ũguo ũhoro ũcio woiga ũtariĩ kũrotuĩka ota ũguo nake agĩkĩmareka mathiĩ nao magĩgĩthiĩra agĩcoka akĩoherera rũrigi rũu rũtune dirisha-inĩ atĩ Rahabu akĩoherera rũrigi rũu rũtune dirisha-inĩ thĩinĩ wa chapter 1 mĩhĩtwa ĩno yokire kũhinga thĩinĩ wa chapter 6 thĩinĩ wa Joshua 6:6 nĩguo Rahabu ahonokagio ndiũĩ chapter 4 na chapter 3 na chapter 5 moritũ marĩa Rahabu arĩ namo no nĩ aiguaga ndingĩthama nyũmba-inĩ ĩno nĩ tondũ nyũmba ĩno ĩna kĩrĩkanĩro ndingiuma gatirica-inĩ gaka nĩ tondũ gatirica gaka kena kĩrĩkanĩro nĩ ngahonokio we wonire chapter 3 nĩ yakũrehera thĩna ũkĩeherera chapter 4 ĩgĩkũremera mũno ũkĩeherera chapter 5 ũkĩeherera no chapter ya gatandatũ ũkĩremwo nĩ gũkirĩrĩria harĩa ngai akwĩrĩte nĩ egũkĩra ũkĩremwo nĩ gũkirĩrĩria ũgĩteithia na maũndũ maku kũrũ nyũmba ĩyo nĩ yongagĩrĩrwo mbei o mweri o mweri kana ndiũĩ chapter yongagĩrĩrwo ndiũĩ chapter yandĩkagwo na mĩaka igana Rahabu nĩ ongagĩrĩra mbei ya nyũmba ĩyo nĩ athiaga na mbere na kũmĩrĩha okorwo yarĩ ya gũkombora nĩ tondũ nĩ ĩrĩ na mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩ ũrũmbũyagia mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro ona kwaritũha nĩ wĩraga ngai ririkana twĩ kĩrĩkanĩro nĩ ngũmĩrĩria kĩũndũ-inĩ gĩkĩ tondũ ndiũĩ ũrĩũka chapter ya kaigana ndiũĩ ũrĩũka mũthenya ũrĩkũ Rahabu nĩ amenyaga ona okorwo chapter 3 nĩ yathira atokĩte chapter 4 ĩgĩthira atokĩte chapter 5 ĩgĩthira atokĩte na ndiũĩ niĩ yandĩkagwo na mĩaka igana no chapter 6 Joshua agĩũka akiuga Rahabu amenyererwo na nyũmba yake yothe na arĩa megũkorwo kũu nao arĩa mathiĩte kũu makĩruga atĩ rorai gatirica na mũrore nyũmba ĩrĩa ĩna gatambaya nĩ tondũ kũu nĩkuo Rahabu arĩ ngai ũkire gũkũrora ndagũkorire ngai ũkire gũkũrora akorire andũ angĩ tondũ we nĩ wathamire harĩa mweranĩte na ngai
Kehiyo kila kugwetha. Agikora we ni wathire. Niwe weekire ũguo. Ira Ngai akweruheria kirikaniro. Ira Ngai akuhe gatamba ya kangi. Ira Ngai akuonie gatirisha kangi. Na ni ũkwĩhokeka. Ngai wa mwaro mũteithia. Ngai wa mwaro mũiguĩra tha. Mũkĩmenyerera tũtamba ya twanyu. Na irikaniro cianyu. Nĩ tondũ Rahabu tiga kũmenyerera kirikaniro. No angĩathirire andũ othe magĩthira itũra rĩgima. Menyerera ndũkenine. Ndũkanine andũ anyu. Nĩ tondũ wa kwaga kũhingia mĩhĩtwa na irĩkanĩro. Eterera Ngai harĩa akwĩrire ona kwaritũha. Shalom, shalom, shalom.